Ati guku kwa Jesu wakwa niĩ ndikaima, guku kwa Jesu wakwa kwega kwega, guku kwa Jesu wakwa niĩ ndikaima. Ĩni reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmĩti wa Gĩtaũ ũmũthĩ. Ndĩ mũthe thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, haha tũrũgamĩte hetagwo Mũtithi, haha nĩ Agitech Seedlings. Aya nĩ arĩa matigagĩrĩra mĩũngũrwa nĩ yakũrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ yakinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire, na atĩ wathiĩ kũhanda we wĩ ta mũrĩmi, kĩrĩa wathiĩ kũhanda nĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na to ũguo, mathiĩte nginya gĩkĩro kĩngĩ magakorwo makũria mĩũngũrwa ya kĩndũ gĩgwĩtwo matunda. Na hau toho makinyĩtie gĩthomo gũkũ nĩ cukuru, atĩ we wĩ ta mũrĩmi nĩ ũkũhota kũingĩra na ũkahota gũkorwo ũgĩũka gũthoma, magakorwo magĩthondeka cionanio cia ũrĩmi iria we cingĩhota gũkorwo cigĩgũteithia. Na mũthenya wa ũmũthĩ gatĩĩka mũno tondũ ndigĩcerete ndĩ o waika, tũkĩte hamwe na CIC Insurance gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi nĩ wahota kũmenya atĩ ona mĩũngũrwa yaku, ona mĩtĩ yaku, ona ng'ombe ciaku no ũhote gũcigithia. Na tondũ tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ nĩgetha twambĩrĩrie ndeto ĩyo na tũthome maũndũ mau ndagweta na mangĩ maingĩ. Tuganĩre hamwe atĩ twarithie guku kwa Jesu wakwa kwega kwega, guku kwa Jesu wakwa niĩ ndikaima, guku kwa Jesu wakwa kwega kwega, guku kwa Jesu wakwa niĩ ndikaima. Mr. Karanja, ũhoro waku? Tũrũge harĩa mbere. Ĩni, ũgeithie mwĩroreri harĩa na ũgĩtũnyite ũgeni gũkũ. Mwĩroreri wothe harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, karibuni sana. Gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Agitech Seedlings. Yes. Kũrĩa tũrutaga wĩra wa propagate mĩmera yothe ĩrĩa ĩrĩmagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkoya mbegũ, okorwo nĩ ta ya nyanya, tũkamĩmerithia, tũkamĩtungata, mũrĩmi akagĩra seedling ĩng'ima kana mũmera wĩ mũgima. Atĩ uma haha ndarathiĩ kũiga, arathiĩ gwĩka atĩa? Kũhanda. Na nĩ tũkoragwo na mĩmera mĩthemba mĩingĩ mũno. Tũkoragwo na nyanya, nĩ tũkoragwo na gĩtũngũrũ, nĩ tũkoragwo na mboga, nĩ tũkoragwo na pilipili hoho, nĩ tũkoragwo na thũkũma na mĩmera yothe ĩrĩa mũrĩmi angĩenda gũitĩrwo. Hau hangĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga tree and fruit nursery. Nditũrũthĩrĩrie mũno mũthenya ũmũthĩ mbegũ certified, mbegũ ĩtangĩconora mũrĩmi, tũkũmĩrĩma na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere, Bwana Kĩmĩti, mbegũ itũ ĩkoragwo ĩ certified nĩ andũ metagwo KEPHIS. Tũtingĩoya mbegũ ya mũrĩmi, ona mũrĩmi angĩũka atũrehere, athiĩ akamũre mbegũ na kuo atũrehere, ĩyo tũtioyaga. Tondũ no nginya mbegũ one ĩkorwo ĩ packed na ĩkorwo ĩna kĩ? Ĩna sticker ya KEPHIS. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩu kuma hau nĩ mĩtaratara ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ. Kũ make sure atĩ mbegũ ĩrĩa twahe mũrĩmi kana mũmera kana seedling ĩrĩa twamũnengera seedling njega, theru, ĩtarĩ na mũrimũ ona ũmwe. Na twambagĩrĩria kũrĩa tũhandagĩra. Kũrĩa tũhandagĩra tũtihandaga na tĩri wa gũthiĩ kwenja mũgũnda. Tĩri ũkoragwo imported, wĩtagwo pit moss, tũgatũkania na tĩri ũngĩ wĩtagwo vermiculite. Kũ make sure atĩ tĩri ũcio ndũrĩ na mũrimũ ona ũrĩkũ. Rĩu twarĩkia gwĩkĩra tĩri thĩinĩ wa tray, tũcokaga tũkoya mbegũ ĩrĩa tũkamahanda o karima mbegũ ĩmwe. Tũgacoka tũkamĩoya tũkamĩtwara kĩndũ gĩtagwo germination chamber, kũrĩa tũmĩigaga kũndũ kwĩna ũrugarĩ na humidity ya kũigana. Thutha wa thikũ ithatũ mbegũ yambĩrĩria kũmera, tũkamĩrehe gũkũ. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo growing area. Gũkũ nakuo tũgatungata mbegũ ĩyo na njĩra nene mũno. Tũkamĩhe maĩ, tũkamĩhe irio, tũgacontrol mĩrimũ, ona tũtambi tũrĩa tũngĩkorwo hihi tũkĩenda kũrĩa mbegũ ĩno. Kwoguo mbegũ ĩkiuma gũkũ ĩkoragwo ĩ mbegũ certified, disease free, hardened, mbegũ njega mũno atĩ mũrĩmi amĩoya amĩigĩrĩra mũgũnda ũguo, no kũnyita ĩnyitaga na ĩkambĩrĩria gũthiĩ na mbere. No thiĩ ngũre mbegũ ciakwa kuma Agrovet, mũnjitĩre gũkũ? Ĩyo opening ĩho. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũkũrora nao kana kĩ? Kana nĩ certified? Kana nĩ certified. No nginya tũrore ga sticker kau. Yes. Tuona nĩ certified, nĩ tũkuoya ĩyo na tũmũmerithĩrie. Kwoguo mũrĩmi no agũre mbegũ kuma o kũndũ guothe. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ atũrehere mbegũ certified. Ndĩraigua macini cia gamba, no ũtũtarĩrie hihi nĩ kĩĩ kĩu? Ĩyo nĩ ta mbura ĩraura, no ũguo nĩguo twĩkaga irrigation kana kũhe maĩ mĩmera itũ. Na mĩmera ĩyo rĩu ũrona mbura ĩyo ĩraura mbura ĩna maĩ na irio cia mũmera. Na tũrembeko tũtũ ta rĩu gaka ndĩrona harĩa ka yellow, gwĩ ka blue,
hihi nĩ twake turembeko tu turona cietagwo insect traps nĩ cia kũnyita tu insect kana tũtambi tũrĩa tũngĩkorwo gũkũ neyo nĩ njĩra ĩmwe ĩkoragwo nĩ biological control kena ngamu ũngĩkarora wega koguo gatambi karĩa gũka hau no kũnyitwo nĩ ngamu ĩyo hihi ndĩ ta mũrĩmi rĩ ingĩhĩtia njigithie mbegũ yakwa na njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmĩoya thutha wa thikũ ta wiki kana 20 njage kũmĩoya rĩ mwĩkaga atĩa nĩ ũndũ wa mbegũ ĩyo ndĩraigithĩtie kaingĩ na kaingĩ nĩ tũmũigagĩra no angĩgĩthiĩ mũno tuone nĩ ahotwo na oke atwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndaremwo kana ndaga mũgũnda harĩa ndĩrehokete mũgũnda tũkendia mĩmera ĩyo nĩ tũkoragwo nginya na mũgũnda wa kũhanda mĩmera ĩrĩa overgrown twĩna demo farm haha kũu nĩkuo tũtwaraga mĩmera ĩrĩa yatuĩka overgrown kana rĩngĩ tũkaheana na bei ya thĩ nĩguo ĩkahota kũgũrwo na njĩra ya raithi tukĩgweta ũrĩa ngari icio cigũtwara mĩmera ĩyo mbegũ ici ũrĩa mũhotete gũcikũria ti cia ciringi 2 ona investment ya greenhouse ici nayo ũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ na ng'ombe icio cikĩrĩ gũkũ hihi mwĩgitĩrĩte atĩa inyuĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ muma na thutha Agitech ithuĩ mĩmera ĩno ũrona yothe gũkũ nĩ insured nĩ tũinsuaga kambuni ta CIC nĩguo kũ make sure atĩ in case no kũgĩa na any danger kana kaũndũ ũgwati wa mũthemba mĩmera itũ ndĩkũra kana investment itũ ndĩkũra na hau mwĩroreri niho ngwenda ngorwo ngĩtitithĩria wega na nĩkĩo tũnyitanĩte hamwe na CIC Insurance gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi rĩ nĩ wahota kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wokorwo nĩ mahiũ maku nĩ ũrorete wokorwo nĩ we mwene nĩ ũhotete kwĩrora ũgima waku mwega wa mwĩrĩ ũkamenya ndĩ insured na CIC wakinya nĩ nyũmba yaku nĩ ũinsuĩte ona nginya ngari ũragĩtwara rĩ ndũtware kwa CIC Insurance ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩgitĩte atĩ ona mũmera ũyũ ũngĩthi kũũgĩra kũngĩkaura mbura nene mũmera wakwa nĩ ndĩũgitĩrĩte na CIC na magũtirithagia wega nĩkĩo njũkĩte kwa Mr. Karanja atũtarĩrie CIC hotete atĩa kũmũteithia ta njĩra atĩrĩrĩ bwana Karanja mũrĩmi rĩ egũteithĩka atĩa na gũkorwo akĩinsure kũinsure na ũndũ ũcio ndĩrawĩkĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ ũngĩrora ta mĩaka 2-3 ĩthirĩte nĩ tũkoretwo na challenges nyingĩ mũno harĩ ũrĩmi ta last year mwaka mũthiru nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo floods na arĩmi aingĩ aitũ nĩ mateire investment ciao na njĩra nene mũno no korwo nĩ arainsuĩte nĩ angĩhota gũcoka mũgũnda no rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ ũrakora mũrĩmi nĩ aingĩra mũgũnda ndana-insure athiĩ ahĩa aremwo nĩ gũcoka mũgũnda koguo ũrĩmi witũ wĩ hatĩka-inĩ nene mũno tũngĩgakua ikinya atĩ no twage arĩmi in the near future tondũ ona kĩmiti ndũngĩkĩrĩma imera 3-4 ũkĩhĩaga ona mbeca igũkiuma kũ nĩtũkwehera ũkwehera no wakĩehera rĩ ithenya rĩu rĩkũiyũrio nũ na irio cia kũrĩa ikuma kũ koguo no njũrie mũrĩmi o harĩa hothe arĩ amenye atĩrĩrĩ ũrĩmi rĩu nĩ biathara na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩiga ng'ombe ya 300,000 wae kũinsure na hĩndĩ ĩyo ĩna kibikibi ya 100,000 na nĩ ũinsuĩte koguo nĩ wega arĩmi ma embrace ũndũ ũyũ wa kũinsure mbeũ njĩthĩ na bũrũri witũ nĩwonete ũrĩa mahotete kwĩyũkĩrĩria thikũ ici nĩ maraĩtĩria kĩrĩa gĩkĩao hihi ta twĩre nĩ atĩa mũhotete gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũkũnyitanĩra na youth thĩinĩ wa ũrĩmi tũrĩkĩtie kuona atĩrĩrĩ hena mwanya wĩho na mwanya ũyũ ũngĩaga kũiyũrio nĩ mbeũ njĩthĩ matukũ mokĩte nĩ tũgũkorwo na challenge nene mũno nginya ya irio nĩ tũrĩaga nginya irio cia kũrĩa koguo no nginya ithuothe tũhana ta bũrũri wa Kenya twambĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ ũrĩmi ũgakorwo hana atĩa rũciũ noke na njĩra ĩmwe nĩyo ya kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ ndingĩharĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuongerera hau nĩ waigua ciugo njega kũrĩ arĩa makorwo marũgamĩrĩire kana arĩa makorwo manyitĩte itemi rĩrĩa twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria nĩtwagetũrwo nĩ bwana Karanja kwĩ harĩa marageria gũthondeka mũgũnda land preparation kamũiria mbegũ ĩno ĩthiĩte kũhandwo rĩ nĩ ũhambaga gũthondeka harĩa ũgũthi kũmĩhanda niho ndĩenda tũkinyũkie tũthi tũmenye atĩrĩrĩ hau naho wagĩrĩirwo kwĩharĩria atĩa ndũkahutie mũtambo ũcio tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaria mau na mangĩ maingĩ harĩ ũndũ ũmwe tũgwetaga atĩ mũrĩmi wothe kamũiria ũthingĩrĩte thĩinĩ wa kũrĩa greenhouse kana ugĩte atĩrĩrĩ nĩ ngwanjĩrĩria gũthi kũgĩra mĩũngũrwa yakwa nĩgetha njũke hande hihi tĩri waku rĩ we wĩharĩirie atĩa nĩ ũmenyete nĩkĩ ũrabatara hihi nĩ ũmenyete atĩrĩrĩ maĩ rĩ ngaruta kũ nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ rĩ nĩkĩo ngwĩrire nĩ tũgũcemania hamwe na chairman ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma rĩrĩa tũuga atĩrĩrĩ rĩu kwĩna kĩonanio kĩnene kĩrĩa kĩratuĩka kĩa Agitech Mega Expo tũmenye atĩrĩrĩ hihi rĩrĩa yatuĩka
nĩ gũkinyanĩra rĩ meharĩrĩria mao makorwo mendu eharĩrĩirie atia thĩinĩ wa gũthondeka tĩri na gũtigĩrĩra meharĩrĩria chairman Tabaũndĩ kĩhanyana nĩ wĩra mwega mũno atĩrĩrĩ ambogeithie mwĩroreri na ũtwĩre rĩtwa rĩaku gũkeithia mwĩroreri wa Inooro TV nĩguo njĩtagwo mũrĩithi wa Mwai niĩ nĩ chairman wa Agitech Grand Expo Organizing Committee mwaka ũyũ nĩ tũreharĩrĩria tũgĩe na kĩonanio kĩnene nĩgetha arĩmi mathiĩ na mbere na gũthoma na gũtuĩka enlightened na maũndũ maraumĩrĩra matukũ maya tũrĩ nĩguo ta tũtarĩrie ta rĩu ũguo tũrona gũkũ mahwaiti maingĩ rĩ hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ndĩrona kũrĩa kwĩna yuthi marenja kũrĩa mararĩma nĩ ndĩrona kũrĩ maraita thumu kũrĩ marahũra ndawa hihi ta tũtarĩrie nĩkĩ camũra ici nĩ ciakĩ nĩ meharĩrĩria ma gĩthomo wa gwetambwo na kĩmiti kĩa Agitech Grand Expo mbere ya tũbande kana mbere ya stakeholder aitũ mabande thĩinĩ wa tĩri ũyũ wa kĩbaro gĩkĩ kĩa monanio no nginya twambe tũthimĩrwo tĩri gwenda kwĩra twarĩkia kũthimĩrwo tĩri tũraheo recommendation na ithuĩ tũraci interpret rĩu nĩ liming tũreka tondũ tĩri witũ kũratuĩkire it's slightly acidic so nĩka tũra correct acidity ya tĩri na tũrahũthĩra o indo iria mũrĩmi angĩona matuka-inĩ maitũ twĩna lime twĩna cassitic lime na twĩna dolmatic lime nĩyo tũrathondeka twarĩkia gwĩka maũndũ maya mothe nĩ tũgũthondeka bendi nĩgetha tũtukanie lime ĩno na tĩri coke twĩkĩre thumu tũtukanie coke tware drip rice nĩ ũndũ wa meharĩrĩria rĩu ma kũbanda coke in a few days to come tũwĩkĩra mĩmera itũ gũkũ na yanjĩrie kũthiĩ na mbere wega na hihi ĩikarĩte gwa kahinda kaigana atĩa na hihi nĩ ikaraga ĩkĩgarũranagio thutha wa kũmĩita ndĩrekĩrwo ĩgatukanio no nginya tweterere ĩikare makĩria ma thikũ 14 tĩri-inĩ nĩgetha tĩri wanjie gũkĩthondekwo acidity no tũrauga igũrũ igwagwe rĩrĩa rĩothe plot ici ndĩrona cigayũkanĩtio nĩ plot nyingĩ ngeyũria atĩrĩrĩ o kĩrĩa gĩgoka kũhandwo rĩ hihi nĩ tuge hau mũndũ nĩ akenda kũhanda mbembe ũngĩ nĩ akenda kũhanda matharũ mũmĩkĩrĩte kũringana na kĩrĩa gĩkahandwo kana mũmĩkĩrĩte universal yothe mbere ya gũthiĩ gũtwara tĩri witũ laboratory twamba kwĩyũria tũrenda kũrĩma ndũ so akorwo nĩ andũ a mboga tũkoya tĩri wa mboga akorwo nĩ tĩri wa kũbanda nyanya tũkoya tĩri wa kũbanda nyanya kũrĩa tũkũbanda mbembe tukoya kando tugatwara nigetha tĩri ũkũthimwo na tũheo recommendation kũringana na mũmera ũrĩa tũroga kũbanda thĩinĩ wa tĩri witũ nĩguo rĩrĩa mũndũ aroka gũthoma kana ngurubu rĩrĩa yamua nĩ ngũka atĩrĩrĩ gũka gũkorwo gũnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha ona mũndũ oke ahote gũthoma hihi mũndũ abataire nĩ gwĩka atĩa mũrĩmi tũtirĩ kĩndũ tũmwĩtagia yoka gũthoma mũrĩmi okaga free entry nĩ free agoka agacemania na ataaramu othe kũringana na interest yake agĩkorwo mũrĩmi ena interest ya mĩmera nĩ tũkoragwo na mĩmera agĩkorwo mũrĩmi interest yake nĩ ũboro wa mahiũ twĩna dairy twĩna poultry na agĩkorwo mũrĩmi nĩ arenda kũmenya nginya ũboro wa ngui twĩna ngui tũgathomithia arĩmi ũhoro wa ngui tondũ ona ngui no biacara na ona mwaka ũyũ rĩu kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno mageni nĩ tuongereire nginya njũkĩ tũkongerera nginya thamaki kwĩna indo nyingĩ mũno no mũrĩmi gũtirĩ kĩndũ tũmũrĩhagia kũingĩra na gũka gũthoma nĩ free for the 3 days na to ũrĩmi wa kwĩharĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tĩri nĩ ndĩrona nginya greenhouse nĩ mũthondekete thĩinĩ wa greenhouse ĩyo kana shade net ĩrĩa njirũ na ngona nginya kwĩna nginya ciugũ cia ng'ombe hihi ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ greenhouse iria kana ciugũ iria ndĩrona cia ng'ombe kũrĩa ũrona tuigĩte mahiũ macio ti maitũ ma biacara mahiũ macio nĩ marĩmi nĩgetha arĩmi to hĩndĩ ya gĩthomo na matukũ maya mangĩ gũtarĩ na gĩthomo arĩmi magoka nĩ twĩna ataaramu makoragwo kũu o mũthenya throughout the year atĩ mũrĩmi angĩaga kũigania gĩthomo kĩa mĩthenya ĩno ĩthatũ no okage o mũthenya kana o rĩrĩa ekwenda na agakora ataaramu aitũ kũu makamũthomithia ũboro wĩgiĩ mahiũ macio me thĩinĩ wa greenhouse ĩrĩa na bau shade net-inĩ ĩyo ũrona Bwana Chairman ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ water catchment kana water kũiga maĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa ũrĩmi rĩmwe nĩ kwaraga mũrabundithia arĩmi atĩa na inyuĩ nĩkĩ mwĩkĩte gũtigĩrĩra nĩ mwahota gũ-save maĩ atĩ mũrĩmi oka nĩ ekũhota kũmenya ũrĩa angĩ-save maĩ make ithuĩ hĩndĩ ya mbura nĩ tũkoragwo na demu nene mũno ĩrĩa tũharvestaga maĩ kuma greenhouse-inĩ tũkamaiga bau nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya hĩndĩ ya riũa nĩgetha twanjie kũmabũthĩra so ona mũrĩmi hĩndĩ ya mbura ti wega kũrekereria maĩ mbura yure maĩ maikũrũke matherere mathiĩ iria-inĩ nĩ wega mũrĩmi akorwo na bandũ angĩmenyerera maĩ make harvest maĩ make na tondũ maĩ matingĩigana nĩkĩo ũrona tũra introduce drip irrigation nĩgetha tũ-save maĩ macio manini twĩnamo tũbote kũmabũthĩra wega tũtena gwĩtanga ũndũ ũngĩ
windira wa save mai maku na wabuthira drip irrigation ndurabatara riba nene ya gwikira kana ya kuirigate mugunda waku mundu umwe no wekire eka 5 mai muthenya umwe. Mbeũ njĩthĩ ihotete ate guteithika kuhitukira expo ino turagweta muthenya umuthi ati ni mekuga ati hena mawira maria mahotete kwiyumiria. Actually mwaka uyu turorete mbeũ njĩthĩ na njira nene muno, ona thimu itu iratwarana na uboro wa mbeũ njĩthĩ tondu turauga uria tungibota kugitira agribusiness kuhitukira mbeũ njĩthĩ kuhitukira mabengi maitu uhoro wa financial empowerment, uhoro wa technology iranyitana na mbeũ njĩthĩ. Ona ngirora anake arona mararuta wira guku ni mbeũ njĩthĩ na ingi yao ni ara mathomere urimi ti ati ni mwanake auma na kuu, meaning urimi ni biashara o ta ira ingi na ni twatigire gukuaga urimi tari wira wa kwivaka giko. Urimi ni biashara ta ira ingi na ni turaguciriria kana turathaitha anake na airitu amaretwo Gen Z matige gutinda makithi kurura makiugaga maretha wira maobici-ini. Wira wa mugunda kana wira wa urimi ni wira ungithukuma mbeca nyingi na wikare wega ona gukira mawira maria marutagwa ni andu aria monekaga mekirite thuti me maobici-ini. Atiriri kwina kindu gitagwo urimi wa kimerera niguo tuga organic farming na conventional way of farming. Hihi ni muyukitio undu ucio gutigirira ati riria murimi oka guthoma ri ni ekugia na riri na okorwo ni mwena uyu arerwo mwena uyu ni tutitengete ni undu wa arimi aria mekaga organic farming, ni mwena uyu naguo ni tutigite ni undu wa conventional farming. Tutigage gukorwo na njira imwe ya meciria ati murimi oka no githomo gia conventional gutiri uhoro wa organic farming. Maundu macio ni turorerete ona twina anyiti itemi a mwena ucio wa organic farming. Ona thiini wa organic farming ningi tugacigayania kuna organic iria irarimwo thiini wa tiri na kuna organic farming ingi ndurabatara tiri nigetha urime. So twina department icio ithatu thiini wa urimi, the conventional, organic na organic tukamigania maita meri nigetha tuthome guria twirima organically tiri-ini na twirima organically utekuhuthira tiri. Niguo maundu macio mekuo thiini wa mugunda uyu witu ni maconsideratwo. Yes. Asante sana, thank you. Reke twambe tuikirie itiguo. Okay. Ni au atiro ndonge mwiroreri ndienda twambe tuikirie nigetha tugicokereria thiini wa gicunje gia gatatu ni ngwenda tukorwo tukiaraniria hamwe na mutaramu wa matunda o bururi uyu ugwitwo Agitech. Ni ukorwo na uhoro wigi ukuria wa matunda na propagation cia matunda na to uguo uguo matunda maria mothe uigwa makuritio makorwo makuritio thiini wa mugunda. Ni tukwenda gukorwo tukimenya ni matunda mithemba iriku makoretwo makuritio, ona ningi ni ngwenda gukorwo ngimenya we ukoretwo gikuria matunda na ni ukoretwo gifatara mbegu ya itunda ungimiruta ku. Ndukahutie mutambo ucio, ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu. Good. Mucere niguo uyu. Riu toima kuria wona uria twauhariria mwiroreri witu riu ni tuoka haria mucere ukurire nathari. Yes. Riu mucere already warikia kumera ri tukua na tray ici. Uno riu ni tray. Ino riu ni tray ya mucere iria wona kuria. Yes. No ngikorwo tari na tray ri no utumire mold ici cia cuma. Okay. Ta icio riu wona kuria. Riu warikia gukura ri mucere wi raithi muno kuruta haha tondu riu no kunura ugatigwo na kanyamo kahana murengeti niguo riu niguo mucere waku uria tuguthie riu twikire macini-ini macini-ini iyo irutagira ha tutatu twikihandaga na handaga na raini quite accurately uguo ina ikoni rinene muno riaki na germination ya 100%. Germination ni 100%. O haha tuhandite miunguru eno ri ni muhotete gukorwo mugi propagate kindu gitagwo hub. Riu ona to hubs itu ta riu ngirora thutha waku hena kahua ka Ruiru 11 na kahua kau no grafted. Warora mwena uyu ungi ni urona nginya mitomoko na muti ya miringa to matunda tu tudira namo ni tudira nginya na miti iria medicinal. Muti ta muthiga ni very very popular na andu aria mahuthira dawa cia kimerera. Muti ta muiri, muti ta muringa, muti ta murubaine. Niguo murubaine ukirwo ni honagia mirimo mingi muno. Riu miti yo yothe ungiuka guku ni ukugura no thi uhande gwaku. Riu ningi gugoka andu riu thiku ici ni maretigira muno kunyua dawa cia chemist. Niguo so ni tukite na njira cia kumateithiriria nigetha mundu akorwo na kindu twita healthy eating and healthy living. Riu nikio twambiriirie ruhonge rwa herbs. Ungiuka ha mwena uyu ni urona herbs cia mithemba yothe. Ni ugukora kwina herbs ta mint, kwina tarragon, kwina lavenders, kwina indo ta garden rue, peppermint, indo ta basil. Ici yothe ni culinary. Ungirora haria hena
mukuyu na ti uria warumirwo ni Jesu ira ni mikuyu ya githungu twita edible figs uraciara na mieri 6 na matunda mau ni marateithia muno athuri especially no ndwa mirimu ta muthiori hare hena muti ungi witagwo bay leaf every kitchen must have a bay leaf tondu uratumika muno kuruga irio tondu very medicinal na mahuti maguo bado mangicinwo ni maraingata tutambi thiini wa micii handu ha kupuliza dawa ici ingirenge cirathukia maria maturigiceirie na nikio urona muno ni turavoid ki uhoro wa muhuthirire wa dawa turahuthira system yetagwo integrated pest management ati tutaora huthira tunini muno na utaramu riu na tuo tutambi ni uratu control naturally through organic means. Guku thiini wa riria twaingira ni nguona matunda mamwe ni makurire ta macungwa maembe ni uraona nginya na nika tumakamuti kanini nito twitaga tu dwarf ta twire hi muhotaga atia gu propagate muti ucio wakorwo ni dwarf na tene muti wakoragwo muraihu o no uhambetire na ngathi riu maingi mayo urona me dwarf cito makontrolagiro haha thi ta riu ngirora uyu nona wina honge 4 honge ici riu cikwanjia guthii na mwena to ni tweheretie gaka gatagati getagwo terminal bud muti wina terminal bud uthia wambatite na iguru no unginipu terminal bud wajagia kuruta branches cia miena uguo muti ucio ugakorwo na matunda maingi tondu wina honge nyingi cia miena no riu ungirekereria gakurege kamwe urituagira tumatunda hare iguru tu mai ni kindu gia bata muno na riria mungurwa wi guku thiini wa seedlings kana nursery hihi mukoragwo mugimiteithia kana mumiheaga mai na njira iriku nyamu ici tinyua mai maingi muno tondu ni turaiga water conservation na nikio urona twikirite shade net neti ino irarenga hinya wa riũa na 50% uguo evaporation guku ndiri iguru muno uguo kaingi ni twikaga misting ni tuciheaga mai na misters kana sprinklers na where need be ni undu wa concentration ringi o muti ni wenda amount itaiganaine na iri ingi hau no tuhuthire water can kana hose pipe gukorwo wi mutaramu thiini wa urimi kwa kahinda karaihu na to urimi wa kindu gigwitwo miti kana matunda ni hino nyende utare arimi wakinyania ni uhoro wigie wigithia kana kwigita uhoro wigie insurance hihi ungenda kwira atia uhoro wigie crop insurance ona fruit insurance uhoro cio wa insurance kimiti ni tuthomithetie andu muno niguo tondu tene andu maraiga insurance ni gute akona mbeca icio ta itari na value no riu ni tuthiete tukathomithia andu na makamenya ona mumero uyu tondu ni urakuhe mbeca riu tutirari morimi to ria wa tene ni kilimo biashara agri business muti ucio uraiga wa apple ni ngukwenderia apple iria ngiri imwe no ngiri ni ungirora value ya ngiri ni mbeca nyingi muno riu ni tulera andu muti ucio no uigire insurance tondu kwina kindu gitagwo climate change rĩera nĩ rĩcenjetie muno wahota gwĩkora kwanyu gũtirĩ kwagwa barafu na ĩka cia kuigana rĩmwe nĩ ciagwĩrwo nĩ barafu mũtĩ ũcio waku wothe weka atĩa wathira ũgatĩire insurance mũtĩ ũcio nĩ ũkũrĩhwo nĩ insurance tondu ĩyo nĩ natural disaster kana calamity insurance ĩgũka ĩke assessment yone nĩ tiwe ũrahũrũrire matunda marahũrirwo nĩ hailstones assessors makuhe certificate na ũrĩhwo na CIC ni irateithia arimi aingi muno na matiraiga andu ungigia na disaster ona ng'ombe yaku ikuite macungwa maku mathererio ni kiguo matiraikara matakurihite nigetha ukahota gucoka mugunda so CIC na arimi matumite ndugu muno CIC na Agitech ona yu tugatuma andu na hau arikia kugweta uhoro wigie insurance na agota gukwira mfata wa gukorwo ukiigithia na CIC ni wega nditirithia ati ona inyue mwita gikundi inyue mukorwo mukirima kahua ona inyue murimaga matunda aria marimaga avocado metakia makonja tandu akuria na ikuru ani kuri aria marimaga kahua mwena wa kuria Murang'a ona inyue no muhote kwitania nigetha ona inyue muhote kwigita tondu kwigita tiguoya ni gukaga gitaraire ugakora matunda manyu mothe ni maraitekire no tondu ni muraritie na insurance ni murata waku wa hakuhiri agakurora na ritho riatha na mukaigua ni mwarihwo utaro kuri mundu uri oroka kugura miungurwa ya guthi kuhanda hihi ungienda kumatara na njira iriku mundu wothe ungienda kugura matunda tondu twina matunda ma mithemba yothe na mundu wothe ungienda githomo mundu wothe ungienda utaramu ukonie miti ya matunda namba ciakwa cia thimu ni 0729 087 606 0729 087
606. Andå kä mete Agitech Seedlings githomo kiingi kira twahota kwamukira kuma ria twigithiririe tabarira ati guku ni kundu ungihota kuigithia na ni kundu ungihota guka uhote guthoma uhoro wigie ukuria wa miungurwa ume hau uingirire uhoro wigie kwihaririria tiri waku nigetha uhote kuhanda ona githomo kinene kiria twagikorwo tugiuka guku guthoma kwikia Oktoba mweri 2 mweri 3 na mweri 4 ona ni no ngagikorwo kuo nigetha ngeyonera uria gwagikorwo gukirimwo no uguo wothe tutingihota gukorwo tugiuka guthoma tutangikorwo tukureheire thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi njitagwo Kimiti wa Gitau tabarira ndiria wendete mugambo wa murimi kuma guku Agitech Seedlings mwena wa Mwea Kirinyaga County tuganire hamwe twaririe riu haha umenye ni ndanengerwo mbuyu riu ici ni nguthie ngirumagia mbuyu amepanda punda mbuyu witu mbuyu